Destination ya wengi. Ndio, sasa sisi ndio tunaishi hapa. Sisi pia ni watu. Kwa nini tunaishi na taka? Ya pili, hata wewe ukiwa nyumbani kwako, unaweza kualika mgeni alafu usifagie nyumba yako. That is not proper. All right? But most importantly, ni sisi tunaishi hapa. Ni sisi tunaumia. Ni sisi tuko na magonjwa. Because we have to stay here. But it's very rude of us to have a dirty town and then tell people ati wakuje, ati huku ndio kuzuri, spend their holiday, wakiangalia, wakinukiwa na taka, sijui maji chafu, sijui sewage. No, we have to be more civilized. Na pengine pia kumekuwa na uhimizo wa wananchi kukumbatia ile mnaita hela kutoka garbage. Of course, people have been making a lot of money. Kuna pesa nyingi sana kwa garbage ukifanya recycling. Kuna companies makubwa. Hata Mombasa kuna company nyingine ilikuja some years ago wakisema ati wanataka taka yetu. Wanachukua hiyo taka, wana turn it into either fuel, wanachoma, wana recycle, alafu wanauza hiyo energy that they generate from the fuel. Kwa mfano, Bamburi cement wanatumia tires, discarded tires ambao ingekuwa all over the place, alafu wana generate electricity from there. Si hiyo ni kitu ambao wanaweza hata kuuzia watu wengine. Makaratasi, okay? Plastic bottles. Tayari kuna some boys ambao wanaokota hizo vitu inaenda kuwa recycle. Mataka kama ya ile ya marikiti. Unaweza kutengeneza compost, uuzie watu, hata kama ni town, waweke kwa their lawns or their gardens, au wapeleke mashambani. Kila kitu ni pesa. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine mzee wangu juu ya wakati tupate kusikia usemi wako kuhusiana na huu mkao, na pengine kama wakazi wa Mombasa mmechukuliaje wito wa kuhakikisha ya kwamba Mombasa ni safi? Kwanza mkao ni mzuri kwa sababu inatupatia elimu, na elimu yenyewe ni elimu kwamba taka iwe ni mali, taka iwe ni pesa, taka iwe ni mazingira mazuri. Na sheria zipo, tumeambiwa sheria zipo. Shida kubwa ni utekelezaji wa sheria. Ajira ya vijana nayo ni muhimu, lakini vijana wenyewe ambao wanataka beba takataka wanalipishwa licenses. So haitawezekana kwamba sheria ipo na kazi hakuna, alafu kijana anamwambia toe licenses. Kwa hivyo tunatoa wito kwamba kaunti ya Mombasa iwewe ile license ya kubeba takataka, kusudi takataka ziwe zina benefit wale vijana wako pale. Tatu ni kampuni ambazo zinatoa hizi takataka lazima ziwajibike kuweza kuelimisha na kupeana dustbins za kusegregate hizo takataka within the source. So issue kubwa hapa ni wajibikaji wa majukumu ya takataka kuanzia county, jamii na serikali kuna na wanaohusika. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ucio ni uge wa anyitite mithiini wa county no ya Mombasa muno makiria makiuria aikari a county no metekire kugia na uigiririku hari ungania wa giko o ndumwe na gutigirira ati town ya Mombasa ni akorwo na riri na niguo kuguciriria agendi kuma ngongo na ngongo akuku bururi-ini o ndumwe na nja wa bururi. Kuma county ya Mombasa ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Jokie Mwaro kuri we wiko studio Gishimo. Thagio Ndegwa kuma kure mwena wa Gicũa-inĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo egemaine na gũtheria gĩcigo kĩu. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia wa arĩmi harĩ ũheani wa bataraitha ya thogora wa raithi, na kũrĩa arĩmi morĩtio makorwo makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo meyandĩkithie harĩ gũteithĩrĩria thirikari kũbanga kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka. Gũkũ nao magavana makĩũrio meherie marĩhi ma cess marĩa marĩhagio ngari iria ciratwara bataraitha ĩyo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Ihinda-inĩ oro rĩu thirikari no ĩrugũrĩtie ikereka rĩngĩ rĩa wandĩkithia wa andũ akũrũ na arĩa makinyĩtie miaka 70 gũthiĩ na igũrũ na arĩa matarĩ thĩinĩ wa mũbango wa Inua Jamii. Mũnini wa president akiuga atĩ mũbango ũyũ ũbatiĩ gũkorwo gĩtwarithio na mbere hingo ciothe. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kana tũthikĩrĩrie mĩario ya hau kabere. This year enabled us to register slightly over 5 million farmers across the country. Consequently, we have issued cheaper fertilizer to our farmers, which will ultimately lower the cost of living.
Besides facilitating further distribution of subsidized fertilizer, the second phase of registration will fill gaps of the first rapid exercise by capturing more data in a more accurate manner. This will inform policy and other strategic interventions across the various value chains of production. The route to administration is very clear that agriculture, in addition to enhancing national food security, is a source of employment and wealth generation, as underscored by our plan on manufacturing. We do not want to go back to begging for our people. We want to produce more to a surplus for export. This requires data for long-term strategic planning. This is because short-term measures are unsustainable. The data we obtain will help us map and locate our farmers via GPS and understand their specific needs and priorities under the varied subsectors. This is how we'll create lasting strategic support structures tailored to the value chains from production to consumption. Ladies and gentlemen, the small-scale farming is at the heart of the bottom-up transformation agenda, which emphasizes investing and building an interlinked sustainable food system. This is a time with the National 10-Year Plan. This is in line with the National 10-Year Plan of the agricultural sector transformation and growth strategy of boosting production and value addition across the subsectors for resilience and higher incomes. In the face of climate change, we are not only transitioning from traditional ways of farming, but also adoption of digital and climate-smart agriculture. On this basis, the data we collect will also help us provide e-extension, credit management, mechanization services, deliver tailored weather forecasts, monitoring and evaluation, among other benefits. Officers present, agriculture is a devolved function. During the 8th Devolution Conference, President William Ruto promised that the remaining functions will be devolved in 60 days. In this important exercise, this information will also assist the counties in planning and offering services as per their mandate. We invite governors and the county governments to work with us at the grassroots for accurate and reliable digital data that will be of impact. On this note, we thank the World Bank and the Food and Agriculture Organization for their financial support to this initiative of registering farmers. Ladies and gentlemen, on the other hand, the Kenya Kwanza administration was elected on the promise of restoring the dignity of our people, especially the vulnerable, including the elderly, orphans, and people living with severe disabilities. In April 2023, during the Kenya Social Protection Conference, President William Ruto committed to extending the reach of Inua Jamii Safety Program, NET program, from 1.23 million to 2.5 million progressively. To start off, today we are launching the registration of above 500,000 beneficiaries under the Inua Jamii program. The actual registration starts from 1st of September. This will expand the cash transfer program, which has been in place since 2004, from the current 1.23 million people to 1.73 million beneficiaries across the country, as we march towards our target of 2.5 million people beyond emphasis. Under this phase, we will treat with priority persons aged 70 years and above, while strategically assigning numbers of orphans and vulnerable children and persons with severe disabilities based on population and population indexes. The dependency ratio of 2020, as of 2022 was 75.7% for people younger than 15 years and older than 64 years. This initiative will reduce the dependency burden by promoting financial security for those vulnerable groups. As per the President's directive, we'll keep to the plan of disbursement of funds before government employees are paid. Ladies and gentlemen, we are also fast-tracking the establishment of the Social Assistance Fund, which will create an avenue for more funding from different sources apart from the Exchequer.
The fund will increase the safety net to support the expansion of the program to cover more vulnerable beneficiaries. On this note, I call upon our elderly members of the society to turn up and register. I also appeal to our farmers to register to enable us plan better together. I also invite the media, religious and political leaders to work with us in raising awareness and mobilizing farmers and vulnerable groups to turn up and register. Ladies and gentlemen, it is now my pleasure to declare the second phase registration of farmers and a listing of vulnerable people under the Inua Jamii program officially launched. Asanteni sana. Ucio ni munini wa mutongoria wa bururi agikiaririria ciegi urimi oro ndumwe na andu akuru. Tugithii na mbere, aikari mwena wa Acacia tauni-ini ya Kitengela kaunti-ini ya Kajiado riu ni mambikite mihango ya gwithondekera barabara yao na ni thutha wa gutangika gwa kahinda karaya metereire uteithio kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado. Aikari maugite ati wonjoria hamwe na uthii ni uhotomete na njira nene magiukirira utongoria wa kaunti ya Kajiado ni undu wa kwaga kuigua makaya mao mahinda kwa mahinda. Christine Musa ni mwandiki witu na ni ararumanirira na riboti ino. Tuthii mwe kwa mwe tuthikiririe kiriro kia aikari ya Acacia. Musa, geithika tumenyithie aikari ko mwena ucio wa Acacia marauga atia. Thegio muno gecimoni da kwa mukira na njira njega biu na toguo watariria ndi barabara ya Acacia guko ni mwena wa Kitengela Kajiado East tukirora tu maria aikari a mwena uyu marakaya makiuga uria barabara ino ikoretwo ikimathumbura kumana na gukoro ejoru na kiriro kiao makiuga tu githiete na mbere na atongoria matirathikiriria kiriro kiao na ino ni barabara ya kilomita 6 na jarie na aikari matutaririe hihi kiriro kiao ni kiriku. Karibia abiana maretwa maku uturataririe inyueta aikari a Acacia kiriro kianyu kegie barabara ino ni kiriku. Ni wega muno hamaritwa njitagwo Chris wa Ithaje ni mwandiki wa itura na ni muthuri wa nyumba 10. Itura ri ntugitana thina munene muno makiria tondu wa barabara gukorwo ithukanu na county ona maita maingi riria makoragwo mari na ugai wa kugeria uthondeka bara ino ugai ucio ndutukinyagira riu ukona hakinyite handu ugakorwo andu a itura nio marerutira guka uthondeka bara yao. Riu bara ino ni igite na accident nyingi ni gukoretwo kwina ndiro cia ona andu a boda boda na mitoka na ciana cia guthie cukuru. Riu tukona twina ndiro nyingi ta icio ironeka thiini wa itura riri na tukona hau hatiagiriire. Riu koguo kiriro gitu kinene muno makiria ni ati kugie na uigiririki thiini wa county metikira guka kuruta wira uria magiriire kuruta ta duty bearers aitu niguo itura rihote guikarika. Riu kahinda gaturorete mbura nene na riu kungiura bara ino no kuhingo ingihingo ona wiki ino kora na maandamano no anene muno no ni undu wa kuhitukira atongoria itu na miario ya atongoria na andu turahota kurugamia maandamano macio twambe tuone uria atongoria megututeithia. Koguo reke gutinye hanini already ni turona inyueta community ni murathondeka bara ino ni kuga ati aria muikaraga mwena uyu no mwithondekere barabara kana niki gicungireirie inyue gucanga bia na kwambia kumithondeka. Ni thina uria wonekete guku ni tui county ni makoragwo magithondeka barabara ino na riu turaria ro guo feeder road ino ithiaga na ni iraheana service hari cukuru nene ya public iri kundu guku ti aikari mathondekaga bara no ni undu wa thina uria tuonete aikari magakirutira maiga no una ukona mwitu nituhingire mawira niguo tuhote kuthondeka bara kuria andu maragwa kuria nduthi ikoretwo ikiguithia atumia itu na ciana citu uria ciana citu irwarite mahoma matarahona riu ukona riu no nginya twambe tuke twambiririe guthondeka bara ino na gutiri ndurire ciothe cia Kenya ni cikara kundu guku na ithuothe turi aruti wira amwe ni andike ni thirikari ni county ni biashara nini ni andu a nduthi ithuothe tuikaraga guku na itura ri ni ritu riu ukona turagiika muno na nikio gitumite twirutire andu matari yothe aria mekuoneka tuke guthondeka bara ino. Thegio muno njaranirie nonge tatutaririe hihi ta mwaka muhituku ni tuonire county ni igithirie
bia barabara ĩno ta milioni 3 hihi barabara ĩno nĩ yathondekirwo ĩgĩthũka kana gwathire atĩa? Niĩ harĩ twajĩtagwo Peter Kĩmũhu ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Acacia na mwaka wa 2021-22 financial year gwĩ ciringi milioni 3 ciaigithĩtio nĩ county cia gũthondeka barabara ĩno na nĩ twacemanirie na minister wa roads wa county ya Kajiado mena sub county engineer wa county Kajiado East na ni twacemania nao nĩ mokire makĩrorwo nĩ bara ihana mweri wa ĩrĩ mwaka wa 2022 na magĩtũ promise nĩ megũtũthondekera barabara ĩno in the next 2 weeks. Ithuĩ tũgĩgĩtũra twetereire barabara ĩthondekwo ndĩanoka gũthondekwo tũgĩcoka mbura ĩkĩanjia kura mweri wena na ĩkiura mũno nginya bara ici igĩthũka tũkĩremwo nĩ gũkinya mĩciĩ itũ na nginya ngari gakuamaga mũno nĩguo tweciririe ta aikari a itũra rĩrĩ rĩa Acacia tũnyitane hamwe tũrĩizi mbeca cia gũthondeka barabara na nĩ twahotire kũrĩizi mbeca na tũgĩthondeka barabara mweri wa 5. O macũngĩrĩro-inĩ twarĩkia mweri wa 5 mweri wa 6 he mũndũ wokire agĩtua nĩ contractor tũgĩkora itinga haha kũrĩa rũgongo hakuhĩ na Acacia Crest School agĩũka akĩanjia gũcimba arabu agĩũka na tũmaramu tũngĩ ta irori tũigana ũna tũkĩgeria kũrũmĩrĩra tũmenye nũ ũcio no gũtirĩ anja twaheirwo ithuĩ as a community tũkĩmobilize tukĩrũgamia construction hiyo tondũ nĩtwendaga kũmenya nũ ũyũ ũroka gũthũkia wĩra ũrĩa nginya twarutĩte. Haya rĩu tũkĩgeria kũrũmĩrĩra na tũtũire tũmĩrĩre ihinda rĩu no tũtwaire tũtwaragwo around in circles nĩ county government officials tũtirĩ twerwo ũrĩa gwathire no rĩa mũico nĩtwokire kũigua twarũmĩrĩra ũhoro ũcio ciringi icio milioni 3 nĩhirwo contractor agwĩciria neanire bill ya wĩra ũrĩa twarutĩte na rĩu tũrĩ aikari gũkũ mwena ũyũ wa Acacia nĩ tũra request agencies ta EACC maingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha moke ma investigate ũrĩa gwathire ũhoro wa cio milioni 3 tondũ ithuĩ tũrĩ aikari a itũra rĩrĩ tũtingĩtĩkĩra mbeca ciaroketwo nĩ county andũ na makahũthĩra okora kũrĩa county magoka makarĩa mbeca makĩnyitanĩra na rogo contractors ũguo nĩ tũregete ũguo tũrorio ithuĩ agencies ta EACC waingĩrĩre nĩgetha tumenye ũhoro ũyũ ũrĩa gweka atĩ Kĩmũhuta rĩu ũguo kũhana kũngiura nĩa matangĩkaga mwena ũyũ hihi nĩ ciana cia thukuru mũno ũngĩrora ta mwena ũyũ kwĩna thukuru nyingĩ cia kibinafsi na cia mũingĩ kana nĩ onjoria kana nĩa maikaraga mwena ũyũ na nĩ andũ ta aigana ũguo kũngiura nĩ andũ aingĩ mũno matangĩkaga tondũ gũkũ kũringana na projection itũ tũrĩ residence makĩria ma 5,000 na ciana gũkũ nĩ nyingĩ mũno gwĩ cukuru nyingĩ mũno kwĩna cukuru ta Acacia Crest School kwĩna cukuru ta Kitengela International kwĩna cukuru ta Enkasit Chief Mundukei na cukuru ingĩ nyingĩ na rĩu barabara-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ciathũka ciana itihotaga gũthiĩ cukuru wa kerĩ ona mũndũ angĩrwara gũtingĩoneka bara kũrĩa kũgererio nĩ ũndũ wa bara gũthũka arabu ona andũ arĩa ma investors arĩa megũkũ ma investite gũtirĩ kĩndũ mahotaga kuona tondũ na andũ okorwo nĩ gũkũ nĩ properties nĩ ciathũkanire nĩ ciagũire bei rĩu twĩna mathĩna maingĩ mũno rĩu kĩrĩro gwitũ no county government na even national government nao maingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha mamenye ũrĩa tũngĩteithĩka. Thengio mũno nĩ kwaranĩria na Kameme TV mwĩroreri wa Kameme TV mau no makaya ma aikari mwena wa Acacia makĩrĩrĩra thirikari ya county ũhoro wĩgiĩ bara ĩno ya kilomita 6 ĩrĩa marauga ithiĩte na mbere na gũkorwo njũru na gũthiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria koguo o magathiĩ na mbere na kũruta mbeca ciao nĩgetha kũgeria kũmĩthondeka makiuga tu mbura yaura matihotaga kuma mwena ũyũ gũkinya mwena wa Kitengela na kuma Kitengela kaunti ya Kajiado Njokie Mwaro gwaku Gĩcimo. Ngatho Musa kuma mwena wa Kajiado ũngĩona andũ makinyĩte hau nĩ gwĩthondekera nĩ makĩrĩte thĩna gwa kahinda.
Tuthie na mbere na bunge oro ndumwe na maseneta matiganite makiria kuma icigo iria cikoragwo cigikurio kahua mari thiini wa giikaro na anyiti itemi angi thiini wa ruhonge rwa ukuria wa kahua na aria mari thiini wa giikaro gia kwaririria mawatho meru maria mendekithitio kuramata ruhonge ruru. Ndereti nene iraonekana gukorwo ari ya uria mabroka mangininwo kaimana thiini wa thuguri no na kuria ningi kwendekithitio bodi ya Coffee Board of Kenya ikorwo gicokio na ikorwo ikiramatwo ni arimi othe. Tuthie kwemwe kuri Bataru wa Mwangi no urarumanirira na riboti ino tumenyithie ndeto makiria. Bataru. Thengio muno kuri wa gicimuga kwamukira na njira njega kuma mwena ucio wa studio na turi thiini wa cikaro cia munini wa president Rigathi Gachagua mwena wa Karen oguo kaunti-ini ya Nairobi na kiria kiragithie na mbere muthenya wa umuthi ni kwaririria maundu matiganite makigie kwagiriria thuguri ya kahua nigetha murimi wa kahua onake akione umithio mugunda-ini. Ririkana kigomano kiria kiambiriirie hari gurehe ucenjia thiini wa maundu magitiganite makigie urimi wa kahua ni kigomano kiria kiaharirio kaunti-ini ya Meru na undu ria urakihanika umuthi no kurumirira mucemanio ucio ria wari kaunti-ini ya Meru nigetha gukiona haria maundu maya magikinyite na ihinda riri ngienda tunyitanire na mubunge wa Mathioya uri ukiri thiini wa timu ino iri rathondeka mawatho maya ugituteithiriria na gutwira tukinyite ha hari guthugunda watho mweru wa kuramata thuguri ya kahua. Thengio muno umuthi tukirire tene muno themwe ni tugukinyite guku kwa deputy president Rigathi wa Gachagua na turoetirwo na hinahi guka kwaririria uhoro wa kahua ni twirigite guthie kuria Meru tugeikara thiko 3 days o tukeriria uhoro wa kahua riu tugukite gutiriha ndereti ira twambiriirie kuria Meru na turoka kumitiriha na kindu gitagwo coffee bill na kindu gitagwo cooperatives bill. Icio ni cigukorwo cikirehwo kuria bunge tuma recess 26 September tukorwo tugicihetukia na maundu maria turoka kwariria guku ni gukoretwo na githukathukanio nginya Nairobi Coffee Exchange kahingo na arimi makarigwo kahua kao ga guthiku no deputy president ni atwashua ugikorwo katero ici ni ciguthi na mbere kurwa kuhinyiriria murimi thirikari tayari kugura kahua kau ikaiga thito nginya hindi ria gakagurwo na bei ria yagirire na twina goodwill ya president na deputy president kuhakikisha kahua ni gacokia dirio na kari naguo miaka ya 1970s na 1980s kana hindi ria twathomaga na mauga oria gungithie ithuĩ ta mbunge turute wira witu wa kuhetũkia mawatho nao ni makunyita mburi haha rugongo in terms of cartels na maundu macio mangi tuhakikishe kahua ni kagirira na twina mwihoko turoria arimi makorwo mari very patient meterere hanini kindu kiega gitiukaga uguo meterere hanini no njoria arimi Mount Kenya na akuria kungi bururi uyu andu mararima kahua andu macoke migunda tondu kahua ni gagucokia riri neno ni in line ya manifesto ya Kenya Kwanza ya kuweka watu pesa mfukoni. Mheshimiwa, hari kaundu kangi ndona gakiariririo umuthi iguru rigie gucokia riri wa thothaite ungirora thothaite nyingi ni ciatukangire kana cikirekania hihi woni waku ni uriku iguru rigie kunyitithania koronita thothaite ikanyitagirira ta county kana gicigo kinenanene? Undu wa mbere iyo ni gukorwo ina wa coffee bill kuhakikisha ati society turia tunini ni twanyitithanio tondu ni andu mari kunyitana ni makoragwo na power na ni tui societies ici ciaturirwo uguo ni andu metagwo marketers and millers na mahuthagira kindu gitagwo divide and rule. Hindi society itanyitanite hindi ni mahotaga guthi ku control na ni weteru ngirora ithurano deputy president aturongera ithurano cia kahua ciuthagira mbeca nyingi nginya gukira githurano kia mubunge kana kia president. Ukarigwa andu acio marenda maciamani na ki mararuta mbeca ku maheagwo ni these marketers and millers na mahe mbeca makamera ihi we waigira haria thutha wa mwaka umwe ntugathi tuhinyiririe murimi unjokerie mbeca ciakwa. Maundu ta macio nimo turoka kwaririria na maundu macio nimo makwa address ni coffee bill ina tuguthie kuhetukia na cooperatives bill. Iguru rigie gucokia murugamiriri kana urugamiriri wa kahua moko-ini ma murimi ni tuonire coffee board igikorwo ikieherio hau kabere hihi ndie woni waku ni uriku iguru rigie gucokia kindu ta coffee board kana hihi mendekithia manyu ni mariko iguru rigie menye na undu uyu? Deliberation ira twari nacio kuria Meru arimi enyewe farmers ni maturirie tucokie Coffee Board of Kenya tondu hindi Coffee Board of Kenya ari kuo kahua kai na riri koguo among this coffee bill ne ko recommend tucokie CBK Coffee Board of Kenya
no kindu turenda gwika ni turenda kweheria restriction iria cikoragwo kule Nairobi Coffee Exchange. Aya Bataru wa Mwangi ni gukorwo giturehera riboti yo na njira ndaya thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira no ni undu wa mahinda ndirenda twambe twikirie ro hanini ni gukorwo gicokereria tuthie na mbere na kuhungura matura maria tutaingirite. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa darama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magagutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa uri nakĩo. Good. We wibange. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ na no tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini harĩa hothe ũratukinyĩra no ngũririkanie njĩra cia kwaranĩria na ithuĩ nĩ Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph kana Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 tukorwo tukiaranĩria. Kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩrie twambe tũgũthũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI mwena wa Kirugoya na nĩguo kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũtharĩkĩrwo gwake mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku na akĩgĩa na nguraro cia mũtwe. Njeri atharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Nyanake mwena wa Kirugoya na nĩ hingo ĩrĩa aumĩte ningĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩgiĩ gũthũkangio gwa tabarĩra ya maĩ mwena wa Mũkando-inĩ Kanyeki-inĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie niwe ũraromanĩrĩra na riboti ĩno tũthiĩ mwe kwa mwe atumenyithie harĩa ndeto ĩno ĩkinyĩte. Wainaina, mwarano waku?
Thengio muno na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte nja wa cikaro kana wabici cia DCI mwena ũyũ wa Kirinyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no tũkĩrĩ mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa mũmbunge mũtumia Njeri Maina hamwe na arũmĩrĩri yake magĩkoretwo magĩkinyĩtie gũgĩkorwo agĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri ĩkĩgiĩ gwĩtharĩkĩrwo gwake mũthenya wa kerĩ hĩndĩ ĩrĩa agĩgĩkoretwo agĩũka mwena ũyũ wa Kĩrũgũya kũrĩa agĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi yake gũgĩkorwo agĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri me hamwe na MCA wa kũrĩa Baragwe nĩwe David Mathenge kũrĩa magĩcukagĩrwo mahĩtia ma gũgĩthũkia ndobori ĩrĩa ĩkĩrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti kũrĩa mwena wa mũkandũ-inĩ kũu nĩ wadi-inĩ ya Kanyeki. No kwa ihinda rĩrĩ nĩakĩrĩkĩtie gũkĩingĩra gũkũ kũrĩa agĩkorwo agĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a DCI agĩtarĩria ũrĩa agĩgĩtharĩkĩirwo mũthenya wa kerĩ, na agĩkĩririkane atĩ mũthenya wa kerĩ agĩkorwo agĩgĩtharĩkĩrwo o makiuma harĩa tũkĩrũgamĩte harĩa akorirwo agĩkĩarĩria arũmĩrĩri yake arĩa makĩmumĩte thutha na thutha wa gũkiuma haha nĩguo magĩkorwo magĩgĩtharĩkĩrwo makĩrĩ njĩra merekeire taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na kũrĩa magĩkorirwo magĩkiuga atĩ arĩa magĩgĩtũmĩtwo kana magĩkoretwo magĩkĩmatharĩkĩra nĩ nyanake iria agĩgĩkwagĩra kana agĩkorirwo agĩkiuga ciagĩtũmĩtwo nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Kirinyaga Anne Waigũrũ. No kwa ihinda rĩgĩtũmi gĩake gũgĩũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũgĩkorwo agĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake ĩkĩgiĩ ũrĩa agĩkorirwo agĩgĩtharĩkĩrwo. Oĩkaine atĩ hĩndĩ ĩyo noguo agĩkorirwo agĩgĩthiĩ kũrĩa ceceni-inĩ kana thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kũrĩa akorirwo agĩkĩrigitwo mbere ya agĩtwarĩtwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa agĩkoretwo agĩkomete, na kwa ihinda rĩrĩ ona agĩkĩingĩra gũkũ aragĩkorwo agĩkĩhũthĩra wheelchair na akĩonekana akĩrĩ ona nguraro iria, no nĩ tũgũgĩeterera hihi agĩkiuma nĩ agũgĩkorwo agĩkĩheana ndũmĩrĩri yake agĩkiuge ũrĩa maũndũ maragĩgĩthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ agĩkiumagaritio nĩ MCA wa gũkũ Kĩrũgũya nĩwe Eric Muchina akĩna MCA wa kũrĩa Kanyeki-inĩ nĩwe Waziri Moses o ũndũ ũmwe na MCA wa kũrĩa Baragwe nĩwe David Mathenge makĩrĩ nao kũrĩa thĩ. No ta mbica ĩrĩa ndĩrakĩenda gũkũhe mwena wa nanja nĩ arũmĩrĩri ake arĩa makĩrĩkĩtie gwĩkinya kwa ihinda rĩrĩ na arĩa megũkĩmumĩte thutha makĩrũgamĩte nja wa ceceni ya DCI kana maabitha a ũthuthuria, na o ta ũrĩa ũragĩkĩona nĩ arũmĩrĩri aingĩ arĩa magĩkinyĩtie atumia o ũndũ ũmwe na athuri arĩa makĩmuga magarĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. No mwena ũrĩa ũngĩ gũkĩrĩ na maabitha a ũgitĩri arĩa magĩkĩigĩte ũgitĩri kwa ihinda rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtigũgĩkorwo kũrĩ na ngucanio oro ciothe. No noguo maũndũ makĩhana nginya kũrĩa taũni-inĩ ya Kĩrũgũya gũkĩrĩ na maabitha a borithi mĩena yothe gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtigũkorwo na ngahĩha mũthenya wa ũmũthĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera mũmbunge ũyũ agĩkiuma kũrĩa thĩinĩ nĩwe wakiri Njeri Maina agĩtũtarĩrie ũrĩa maũndũ magĩkĩhana kwa ihinda rĩrĩ na rĩngĩ agĩgĩtwĩra ũrĩa magĩkorwo magĩkĩaranĩria na maabitha aya a DCI na ũrĩa agĩkorwo agĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri na maũndũ marĩa rĩngĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtanya rĩngĩ kana gũgĩkorwo gũgĩikio ngono arĩa magĩkorirwo magĩgĩtabania gĩko gĩkĩ mũthenya wa kenda kana nĩ maragĩgĩkũrĩkana, tondũ we nĩ akiugire nĩ akũranire andũ arĩa magĩkorirwo magĩkĩmũtharĩkĩra. No kwa ihinda rĩrĩ arũmĩrĩri yake makĩmweteire haha nĩguo agĩkorwo agĩkiuma kũrĩa gũgĩkorwo agĩkĩmarĩria hihi agĩkĩmere maũndũ ũrĩa magĩgĩikaire. O taguo ndagĩkorwo gĩkwĩra hau kabere nĩ atĩ ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩigĩtwo na njĩra nene kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya kana taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Maabitha a borithi makĩrokire mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na magĩtinda kũu magĩkĩriũnga maigĩtwo station ciothe ũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magũgĩkorwo magĩikara wega, na hihi wakiri kana mũmbunge na agĩkoragwo akĩrĩ wakiri nĩwe Otiende Omolo nĩ akĩrĩkĩtie onake gwĩkinyia ceceni-inĩ ĩno ya borithi nĩ agĩkorwo agĩkĩingĩra, na rĩngĩ tũgĩkĩhoka atĩ nĩwe ũgũgĩkorwo akĩrĩ wakiri kana ũmwe wa mawakiri arĩa megũgĩkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra wakiri Njeri Maina cira-inĩ ũyũ. Agĩkorwo agĩkĩingĩra ndagĩka nini hĩtũku na akĩrĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ akĩingĩra kũrĩa Njeri akĩrĩ magĩgĩkorwo magĩkĩaranĩria, tũgĩkĩmenye magĩkiuma nĩ megũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro igũkĩmenya maũndũ mo magĩkĩaranagĩria na mũingĩ ũrĩa ũkĩmaumagarĩtie nĩ ũkĩmenya hihi maũndũ megũkorwo magĩtwarithio na mbere na njĩra ĩhana. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga o taguo gĩkũmenyithirie hau kabere tũrĩ nja wa cikaro cia DCI mwena ũyũ wa Kĩrũgũya, na ũrĩa ũgĩgĩtũmĩte tũgĩkorwo haha nĩ mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga Njeri Maina ũrĩa ũkĩte gũkĩandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũtharĩkĩrwo gwake mũthenya wa kerĩ nĩ nyanake mwena ũyũ wa Kĩrũgũya rĩrĩa okĩte gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya gũkorwo magĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũgĩthũkangia kana mahĩtia marĩa magĩgĩkwagĩrwo ma gũthũkangia ndobori ya maĩ kũrĩa mwena wa mũkandũ-inĩ kũu nĩ Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Agĩkiuma tũkorwo na ithuĩ twĩcemba mwena ũyũ igũgĩkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Kameme TV ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Thengio Wainaina kuma kũu mwena wa Kirinyaga nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo.
ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩruta muoyo na njĩra citiganĩte. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwĩyaragia mathĩna na moritũ marĩa marĩ namo ma mĩtũrĩre kũrĩ aciari ao, atungatĩri oro ũndũ ũmwe na atarani, na nĩguo mahote gũteithĩrĩrio na motaro ma kũmatirĩrĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataramu mwena wa Igwa Mĩtĩ, Nyahururu na arĩa maugĩte atĩ nĩ mekwambia gũtabania cikaro na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati na oro ũndũ ũmwe na ikuũ cia kwĩruta muoyo. Mwandĩki witũ wa wĩra nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno. Francis wa wĩra, tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno na mĩrimũ ya meciria. Thengio na ĩmwe ĩmwe ndĩrakwamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Igwa Mĩtĩ gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ mogu agĩkorwo gĩtarĩria mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka na njĩra itiganĩte meciria kumana na moritũ matiganĩte ma mũtũrĩre marĩa makoretwo makĩmagũmĩra, na kumana na ũndũ ũcio aingĩ makoretwo makĩgera ngero cikĩrĩ na magigi, na nĩkĩo tũtũmĩte tũke haha hihi tũkorwo tũkĩigua hihi nĩkĩĩ kĩrakorwo gĩgĩthĩnia mbeũ njĩthĩ ũguo gũkinyĩrĩria atĩ mũndũ nĩ akorwo akĩruta muoyo na njĩra ĩtarĩ njega. Reke tũkorwo tũkĩambĩria wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcokie ũtwĩre hihi thĩna ũyũ wa meciria nĩguo nĩ ũtũtarĩrie thĩna ũyũ wa meciria ũrahutia mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ? Thengio mũno. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Perpetua Wambui wa Ngũgĩ. Thĩna ũyũ wa meciria harĩ mbeũ njĩthĩ ona ciana nĩ ũrakora ciana nyingĩ mũno na mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa matũrigicĩirie mĩciĩ-inĩ, cukuru-inĩ, ona even in the society, nĩ ũrakora mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ wa mũciĩ wao, ũgakora aciari mena haro, aciari matireciria atĩ mwana ũyũ nĩ aratuĩka affected, na mwana ũcio agatuĩka so much affected, na rĩu athiĩ cukuru nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akuĩte kuma mũciĩ ndarahota nginya gũthoma. Athiĩ cukuru nake age gũthoma, aga kũhĩtũka kĩgeranio, nake mwarimũ akoerera mwana akamũpanish tondũ ndara perform. No thĩna ũyũ umirio harĩa mũciĩ, na kũringana na mĩaka na meciria ma mwana ũyũ ũrĩa igana mwana ũyũ akaremwo nĩ kũ withhold kana hold mathĩna maya mothe. Mũciĩ gũtirĩ na thayũ, cukuru ndarĩ na thayũ nĩ tondũ nĩ ahũrirwo, nĩ aregirwo nĩ kũhĩtũka, namo marĩa mangĩ nĩ gũgakorwo atĩ nginya kwĩna ciana ingĩ ciĩ thĩinĩ wa macukuru, na mwana ũyũ nĩ arafeel kana nĩ areigua atĩ we nĩ mwega gũkĩra arĩa angĩ, agakorwo na ũhoro wa kũharass ciana iria ingĩ. Koguo mwana ũyũ agatukanĩrwo nĩ maũndũ maingĩ, akaremwo nĩ gũ-perform, na aga gũ-perform akarigwo rĩngĩ mwarimũ akamwĩra kĩũndũ kana mũciari, ta mwana ũmwe werirwo atĩ he is as good as nothing. Na rĩu mwana ũcio rĩrĩa erwo ũguo agabata akona atĩrĩrĩ wega no kweherera aciari aya kana gũkĩehera thĩno nĩgetha ndige gũkĩgĩa na stress. Thengio makĩria, na wakĩgĩa na stress aingĩ nĩ marakĩũrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa-inĩ. Hihi no tũtambũrũkĩrie hanini hegiĩ ũhũthĩri wa ndawa ici na mbeũ njĩthĩ? Thank you. Njĩtagwo Mwangi wa Mbũgũ na ngĩrĩ mũtarani. Thĩna ũyũ wa uraibu wa njohi na bangi na kĩ ĩtuĩkĩte nĩ challenge, and especially to the young people. Tondũ one thing, remember some of this mathĩna maya rĩngĩ marumaga na mũciĩ, makaremwo nĩ kũhandle maũndũ marĩa menamo, makaingĩra njohi-inĩ. Maingĩra njohi-inĩ rĩ, mũndũ warĩ focused rĩ agate focus, na ate focus rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Na tugaga atĩrĩrĩ, uraibu rĩ nĩ mũrimũ, na mwana ataimi yakinya rĩ, mũciari nĩ arigagwo nĩ atĩa kũinya kũmũhandle. Ataimi nyakinya handũ akauga atĩrĩrĩ ona mwana ũkaba ndĩmũingate tondũ nĩ arigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. No nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ arimire nĩ kũhandle maũndũ marĩa aragerera. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, though ona uraibu ũrĩ mũrimũ rĩ, harĩ ona njĩra at least mangĩteithĩka. Okay, one, ithuĩ tũhana atarani we are available, twĩkuo, na at times we offer services for free. Na in case mũndũ nĩ tuga atĩrĩrĩ mũciari onake ena jukumu ya kũmake mwana ũcio wĩna thĩna kũmũteithĩrĩria, tuga support. Tondũ support ndĩngĩaga rĩ, mũndũ ũcio agũtũra njohi-inĩ, agũtũra bangi-inĩ, agũtũra mĩgũka. Alafu another issue nĩ ũhoro wa kwĩmenya. At times some of this youth matiramenya nĩ kũrĩa merekeirie. So along the way nĩ ũndũ wa kwaga focus rĩ, makaingĩra njohi-inĩ. But tũgakiuga atĩrĩrĩ, help is always available. Yes. Thengio makĩria, nĩ wagĩkĩigua help is always available. Nĩ atĩ ũteithio nĩ ũbatairie mahinda oro mothe. Nĩ ũndũ wa mahinda nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, handũ-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ studio.
Thegio Morio wa wira ni undu wa riboti iyo na muno makiria mbeu njithi akiria mwana wa kahini maremagwo ni kwiyaria mundu abatie akaragia na ahunjia guo tarani tacio twakimenyithio hau ni wa wira aningi andu matiganite na muciari ugakiaria nake hingo iria wina gathina utire mundu utakoragwo na thina ona bururi no uri mathina koguo gutire mundu utagikoragwo na thina bata no gukiyaria tugukorwo tukimurika na tugiethana na mwandiki witu Kimani wa Ngonjiri uria urarumirira kamiti ya miario ya wiguano na iria icokereirie thiini wa cikaro ciayo muthenya wa umuthi kuria mwena wa Bomas. Umuthi matanya manene ni gukorwo makigia na wiguano wa maundu maria megukorwo makiariririo na ningi Kimani wa Ngonjiri niwe turethana nake atumenyithie haria maundu mau makinyete. Ndero ni tunyitanite nake Kimani, geithika tumenyithie haria miario ino ikinyete kwa ndagika ino kana hihi ni maundu mariku mahanikite umuthi. Thengio muno kuria wa gicimo na togu wakorwo wagwetania ati tukire guku thiini wa gikaro kia Bomas turathii na mbere na kurumanira na miario iria ikoretwo igithii na mbere ya kugeria kurehe uiguithanio gatagati ka mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro na muthenya wa umuthi giki gigukorwo kiri gikaro gia kana kuma riria kamiti no ya uiguano yombirwo iria yakire kana yombirwo na amemba mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro na thutha ucio magicoka magithondeka kamiti ya guteithiriria o kuma ningi mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari aria makoretwo riu magitwarithia na mbere miario ino na muthenya wa umuthi kiria gigutanyitwo kinene muno kana gitanyitwo na hihi ona itanagikinya hari kiria gitanyitwo ni ati gukinyeria riu ni tukionete amwe a memba marikitie gwikinyia thiini wa cikaro ici kuga ati riu miario ni gukorwo igithie ndagika nini ona citathirite ithano noguo makorwo maingira thiini wa nyumba iria haria kuria mucemanio ugukorwo ugithie na mbere na hamwe na aria marikitie gwikinyia ihinda-ini riri ni mutongoria wa kiama kia Wiper uria niwe mutongoria wa mwena wa kamiti ya mwena wa Azimio Kalonzo Musyoka, mutongoria wa aria anini thiini wa bunge ya gibururi Opiyo Wandayi onake ni ekinyetie uria wari minister wa Biraro Eugene Wamalwa onake no agekinyetie no mumemba thiini wa kamiti yo uria ni mubunge wa Yala Hassan Omar onake ni arikitie gwikinyia ucio ni mumemba uria rarugamira mwena wa Kenya Kwanza aria tutari turakiona ni mutongoria wa aria ingi thiini wa bunge Kimani wa Icung'wa ndakire aragikinyia hamwe na amwe a atongoria kuma mwena wa Kenya Kwanza no gutikire na ndumiriri yothe hihi ikirekereirio ya kuonania kana ya gwikira mukonde kana ni maragioka kana matiragiuka no ni ati ni kuronekana kwina dalili na gukonekana miario ino ni gukorwo igithie na mbere hihi toria igugitanyitwo ririkana ni macemanitie muthenya wa mwambiririo kiumia giki na umwe wa maundu maria makiguanire ni ati kamiti no ya guteithiriria ria na githungu iragitwo technical team ni guthie na mbere na micemanio yayo kumia muthenya wa mwambiririo kiumia giki na koguo magikoretwo magithie na mbere na micemanio yao niguo makorwo makiaririria maundu matiganite na muno maundu makigimainie na niki gigukorwo gikigirirwo metha-ini mundu gwitwo gicimuriri kana ati ni kurari na ngurani ya kimeciria gatagati ka mwena wa Kenya Kwanza na mwena wa thirikari na mwena wa Azimio igimainie na hihi ni maundu mariku mabatini gukorwo makiariririo thiini wa miario no iria etanyitwo ati ni gukorwo ikioya ihinda ria kindu ta thikũ 60 uguo na mwena wa Azimio ni urendekithagia mamwe ma maundu hamwe na mwarine ohoro wigie garama ya muturire ni marauga gocio ni undu no nginyagia ukorwo ukigirirwo thiini wa metha kana iguru ria metha niguo ukorwo ukiareria uria garama ya muturire ikoretwo yambatite guku bururi-ini na uguo no nginyagia ni marakiendaga ati no nginyagia uyu akorwo ni umwe wa maundu maria magukorwo makiariririo no mwena wa Kenya Kwanza ni uronekanaga hihi to taranyitanira na reciria riu ukiendekithia ati hihi gubati gukorwo ati maundu maria maratwarithio na mbere ni thirikari ihinda-ini riri uhoro wigie uheani wa bataraitha uhoro wigie mitaratara ngurani uhoro wigie kigirina kia hasura gigakirikana ati macio ni mamwe ma maundu maria kana mitaratara iria thirikari igathikite ya gutigirira ati garama ya muturire ni iragithie na mbere na gugicoka thi kaundu kangi karia karakiendekithagio ni Azimio ni uhoro wigie guthurimwo kwa maumirira ma githurano kia mwaka wa 2022 ni ukumenya ati hindi ya mirurungano iria yatabanagio ni Azimio ihinda
ihinda riho ni kurakoretwo kwina ritana riu ria ati no nginyagia server ikorwo cikihingurwo niguo kuonania no wahotire githurano kiu na koguo ni marakiuga ati ucio ni umwe wa maundu maria marakienda makorwo makiaririo thiini wa miario iyo igukorwo igithie na mbere na ningi horo wigie gukuruhania andu othe ni gukoretwo na mateta kuma kwa mwena wa Azimio ati gutikoretwo na gukuruhania a Kenya na njira iria yagireire uhoro-ini wigi uheani wa mawira ma githirikari oko ni mawira maria president kana ringi thirikari gukorwo igikiamura andu matiganite kuri na amwe aicigo imwe makoretwo makirikana ati ni marakigwo keheri-ini na ningi ni gukoretwo na mateta makigimainie na uhoro wigi ciama cia kiuteti gukorwo cikiingirirwo na haha kiama kia Jubilee gagakorwo gikihanwo kiri kia muhiano mwega na koguo Azimio ni koretwo ikienda ati uyu ukorwo umwe wa maundu maria makuigirirwo metha-ini niguo uhoro wigie hihi aria marakiingirira ciama cia kiuteti muno makiria Azimio ikimurika thirikari makorwo ati ni makuhe ciama cia kiuteti wiathi uria cibati gukorwo nacio niguo makorwo makiruta wira wao na njira iria igibatie na mwena wa Kenya Kwanza naguo no urakiheanite maundu matiganite maria mangirakiendire makorwo makigirwo metha-ini hamwe na mwanini uhoro wigie kwariria uhoro wa IEBC na IEBC onayo no iraragiririo mwena wa Kenya Kwanza aritemwe ya agenda na ni ati ni marakienda gukorwo kuri na mogaruruku no njira ya gwetha ni amakuihuria iturwa cia commissioner aria ni ukumenya ati mundu gwitwo Gicimo thaici citigitwo ciri utheri thutha wa atatu ao kurikia itena riao mweri-ini wa Januari na agiana aria makihamurithirio thutha wa githurano kinene kwanirirwo na matiakinyitaga president uria uriho William Ruto baru ni magicokire makihamurithio wabici-ini na agenda yake riria mwena wa Kenya Kwanza irakenda ni uhoro wigie gukinyaniria uhoro wa watho wa maiganania gaka ni kaundu gakoretwo gakirehe ngucanio ya kiuteti thiini nginya wa bunge gukorwo na igeria ria mbere ria keri ria gatatu uhoro wigie kugeria kurehe watho wa maiganania ona ni kuona kinya hindi mucirithania munene uria wakeherire David Maraga akigeria gutara thirikari hindi ya President William Ruto President Uhuru Kenyatta ati thirikari kana bunge ndia kiumbitwo na njira iria yagireire ni undu wa gukorwo ndikinyaniirie maigirira watho wa maigirira toria gugibatie kau no kaundu karagitindikagwo ni mwena wa Kenya Kwanza no ni ukumenya ati gaka ni kamwe ka maundu maria matwaritwo bunge-ini ya bururi riria President William Ruto aigirire thiini wa matamu ma wathani na koguo ni endikithitie ati gukorwo kwina mogaruruku ma gatiba niguo kugeria gwetha njira cia ni ati mamwe ma maundu maya mangihota gukorwo magikinyanirio kugerera bunge-ini na kaundu kangi karia ningi gakimurikitwo ni Kenya Kwanza ni uhoro wigie kigina gia CDF gukorwo gikimurikwo na ningi uhoro wa kumbwo kwa wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro na ningi kumbwo kwa wabici ya minister munene ni ukumenya ati maya ni mamwe ma maundu maria makoretwo kana makoretwo maneanitwo ni President William Ruto thiini wa mendekithia maria aheanite bunge-ini akienda ati gukorwo kwina mogaruruku ma gigatiba no ringi kugerera bunge na ni kaundu gakirehire dereti hiyo gatagati ka miene tiganite ya kiuteti egie kana hihi mamwe ma maundu macio ni magibati gukorwo magikinyanirio kugerera bunge na ni tugukiona uria maundu magukorwo no uhoro uria uragikorwo ukiyumiria kana hihi turakihota gukorwo tukimenya gukinyiria riu ni ati kuri no hotekeku munene ati maundu maya mothe 10 riu ni mathondeketwo na magathondekwo hari maundu matano maria makihanaine kuringana uria makihanaine okorwo ni horo wigie guthurima maundu ma ithurano horo wigie IEBC ucio gakorwo ni undu umwe gukire na maundu mangi maikigitwo mari maundu matano no ni ndio ni tugukorwo tukiheo ndumiririo na njira nginyaniru ya gwikira mukondekana uguo niguo kinyanĩire wona marĩkĩrĩria cikaro iria ciragithie na mbere kaundu kangi karia turagitanya ni ati ni kuratwikite ati thutha wa bunge kuhetũkia na nĩrakĩhetũkirie ati kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩtambũrwo kĩwatho riu bunge ya senate nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtanywo gũkorwo ĩkĩhetũkia nayo nĩguo ũhoro ũyũ ũkorwo ũiguanĩirwo na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ gũtanyĩtwo nĩ gũgakorwo na gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge ya senate ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ rũtha rũnini na koguo nĩ magũgĩkorwo hihi magĩtwo thĩinĩ wa bunge ya senate nĩguo makĩheane maoni
mawoni mao makigimainie na kana makihetukie uhoro uyu wa gukorwo kamiti ino igitambũrwo niguo ikorwo igithie na mbere riu na miario ria thutha wa kuhetukio ni bunge ya Senate niguo thiku 60 cigakorwo cikiambiriria gutarwo iria miario ino igukorwo igithie na mbere ya kuiguithaniria maundu maya uria magugikinyanirio na macio ni mamwe ma maundu maria turakirumana namo mundu gwitwo Gĩchimo mwena uyu ni tutanyite ati wona atongoria marikia gikaro kiao hari uguo ni magugioka na magituhe ndumiriri nginyaniru igimainie na maundu maya na no tugitanyite ati hihi ona mwena wa Kenya Kwanza atongoria aria matagikinyitie no magukorwo magikinyia niguo nao magikorwo thiini wa mucemanio uyu koguo no gweterera turetera uria maundu maguthie na mbere makiyumiragia guku ni ndeto ikorete irehete uteti muhiu wa kiuteti gatagati ka miahu ino yeri ona gutuika muthenya wa mwambiririo makiaria atongoria aya a miena yeri ni maiguithanirie na njira imwe ati matiguko magithikiriria inegene ria ateti riria rirauma na nja indi mekurongoreria na miario ino niguo gutigirira ati ni makinyaniria muoroto wa maundu maria makoretwo matumite kamiti ino ikorwo yumbitwo mundu gwitwo Gĩchimo. Thengio muno Kimani wa Ngũnjiri ni undu wa gututhathaurira matanya maria turagitanya na mwiroreri witu wa Kameme TV maundu maria aragitanya kumana na miario ino iria yacokereria umuthi tugukorwo tukirumanirira na riboti iyo na getha tukorwo tukimenyithia mwiroreri thiini wa mohoro maitu maria marumireire no kwa ndagika ino jitekerie tukinyie hau tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini no ni ngucokereria thaa 7 ni undu wa mohoro gitau ndugathie kuraihu muno. Kameme TV muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthu tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka iyo ni mingi muno. Na marito uturira kuria njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagumya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori mario na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira. Ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Upendo huvumilia,
Upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811*621#. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburuko wa Nyandarua,